Thaburi mirongo ere. Kiugo kia gai kiugete atiriri. Eno ne thaburi ya Daudi. Leake oya agikiuga atiriri. Na ke Jehova gai wa Israeli re. Aroko iguaga. Naro iguaga mahoya maku. Lerea ohinyerere keire. Lere ohinyerere keire re. Jehova gai wa Israeli. Aro iguaga mahoya maku. Ucho kauneka muraini kabere. Gai yako iguaga na mahoya maku. Lerea ohinyerere keire. Lerea oraigua dole na hinya. Lili olaigua maodo maku ni madhieta ejerelea utageda. Jehova gai wa Israeli. Alo ogu kuiguaga. Alo iguaga ihoyari yaku. Alo iguaga kirirogi yaku. Lili olaigua ohinyerekeye. Nogu gai ya domete haha. Demu nafi waku kukwela atirele. Odhikerelea wega muno. Jehova gai wa Israeli le. Higoshio the waturi ya maru maku kuhoyari. Higoshio the waina merila kuhoyari. Higoshio the wahiga maitho maku wetha uthio wa Jehova Ngai re. Ona higoshio the wehiga kuria irioli. Jehova Ngai wa Israeli. Aro iguaga mahoya maku. Lirio hinye lirikeire. Dirali ogu wanito aduhariri. Onoko tuikia bireli ya ineke ya mwaka. Nikuli nado mahinye lirikeire muno. Kuli nado marathi kireli ya no goroshi yao. Nihinye lirikeire muno. Nito dukuli na maudumaru gamete bere yao. Mahana irima. Ona mage mahana ajoe. Igiragi ya makire menye itire. Na maigire kuri ya Jehova Ngai ya geda makinye. Age matoraga na matanya manene. Na matanya mao matire makinya nila. No guori. Dilakule hera kiugo giki. Giyago kuira atiriri. Higo yothe wa mulirira Jehova ri. Higo yothe ohinyerereke ire ri. Na niweta na kuma na iguruli. Jehova Ngai wa Israeli. Tauri ya kiugo giyake kirauga. Aro kuiguaga. Aro guitikaga. Deino wa letu wale Jesu Kristu. Kule na adumadhi kire ili ya mudhe nyawa umudhi. Mahinyerereke ire ni todu wa amelimu. Age mahinyerereke ire ni todu. Male madhivitari ine. No we wa dhikire ili ya mudhe nyawa umudhi. We wa jigu wa mudhe nyawa umudhi. Dao ya iho ya liri. Lihade ketu wa deino waifu kulea dhafuri. Merogo hiri. Na kamuharika bere. Lili o hinyerereke ire li. Jehova Ngai ya roigua kerirogi yaku. Jehova Ngai ya roigua iho ya liyaku. Na leu negua ya iho ya. Na negua ya ikinya. Liyakuwa era adhuri ya leo the mahinyerereke ire. Atumia leo the mahinyerereke ire. Anake ya leo the mahinyerereke ire. Airetu ya leo the mahinyerereke ire. Shianairi ya shio the hinyerereke ire. Moduo the oraigua ni o hinyerereke ire eri. Nekogere la kigwa geke dago dhomela li. Nere ole ugokio ya hidai. Giko wawere dhe ino wale tuwale Jesu Kristu. Gayaro igwe mahoya maku. Mudhenya wa umudhi. Na nye to damudha idhani ya dhaidhe kagari. Ona nye igwa kakiri lokea duwale ya dhiguri. Daoya dhe ino wale tuwale Jesu Kristu. Mudhenya wa umudhi. Mudhenya wa umudhi. Oyo Jehova Ngai wa Israeli atu arahula. Na atu ehinya. Daoya dhe ino wale tuwale Jesu Kristu. Ario dhe muhinyerileke ile. Jehova aro igwe yoyari yaku. Jehova aro igwa kiriroge yaku thaino wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova Ngai wa Israeli nenda kwa mwathani ni tondu wewe Ngai ona wewe Jehova munene iguru wa adu aku Ngai Daudi agikirira na akiuga atiriri Jehova Ngai wa Israeli ri aloiguaga adu akeriria mahinyiririkeire ona riria mekurira ona riria megwetha uthio waku Jehova Ngai wa Israeli nenda guthaitha muthenya wa umuthi ni tondu ndaguthaitha ni uthaithikaga ri igua menyamariko igua kiriro ke adu aku Ngai igua ihoya ri adu aku Ngai agimaruga metie mwathani nginya ihoya ria kuihinga makako mwathani Jehova Ngai mehereire kuria irio nigetha umaigue Jehova Ngai ni ndaguthaitha Jehova Ngai mutura muoyo owe uiguaga mahoya madungata ciakuri igua mwathani na wone menya mari ko Jehova Ngai ya adu aku mwathani thaino waritwa ria Jesu Kristu muthuri wothe uruga metie ihoya ri mutumia wothe uruga metie ihoya mbere yaku Ngai ri mwanake wothe uruga metie ihoya mbere yaku Ngai ri tu wa dioruga metie ihoya ona mwana wothe Jehova Ngai ni ndaguthaitha mwathani igua kiriro kia andu aku thaino wa ritwa ria Jesu Kristu ndaruga manari ria dikoria ku mwathani thaino wa ifuku ria thaburi mirongo ire na kamuhari kai mwe Jehova Ngai wa Israeli ati wenu uiguaga mwathani na ni uri iguaga ihoya ria andu aku riria mahatiririkeire ona makahinyiririka na ni mwathani ni uri macokagiria ndahoya reke kugie na icokio thaino wa ritwa ria Jesu Kristu na ngikoro na gitumio giothe ri kiria gitumite ihoya ria muthuri uri hingiririke ri ni ndaguthaitha Jehova Ngai wewe Ngai muiguatha ndukamutarire rihia ona ihitia thaino wa ritwa ria Jesu Kristu nigetha umuhe ihoya na nigetha umucokeri ihoya riake thaino wa ritwa ria Jesu Kristu ni ndakwabararia Ngai ona doiga ni wagirire thaino wa ritwa ria Jesu ni twahoya ona twetikia.